nĩ ceceni ya Inooro TV. Geithika mwiroreri na muthikiriria ni tukenaga tugigutungata tukwira maita maingi utungata ti muhuthu. Dr. Njĩra ikarite haha aratheka ni tondu kuma riria okire atida ki observe maundu maria tureka riu no gutheka aratheka riu ngakimwira rimwe ri kwi wira ni ndidaga ngira andu Dr. Njĩra ngamira kuri wira wira na kuri andu marokaga tondu mushara wiho mwisho wa mweri bali kuri andu angi marokaga because it is utungata, it is service, it is humanity. So oyo witu ti wira. So hwaine mwega twi haha na hwaine turenda gutungatira na aspect ya riri gukorwo ntugucokia kiuria giaku maita maingi, and especially Dr. Njĩra ngenaga tondu atumia kuma miaka 50 45 guthio go nginya all the way, yani kuma atumia miaka 45 no monaga tandi kanini muno, which is okay na to nima riu kogo ni ukora maita maingi matiratwihoka kogo ni kunjira atiri wabui teko gwe tanjariria ndagitari wa rika ria kwa itungihota kwaria kogo atumia ingi ukoraga ni tukenaga tondu ni ukoraga amami itu aria tungire mukwaria na maundu nao meho they trust you for that. So tunashukuru. Karibu kairitu. Thank you, thank you. Na Njĩra niki ukenete uguo ne mwathani kuhe rutha rwa gukena gucokeria Ngai ngatho muno na ngauga ni agireire. Yes, niguo. Wow, na ngacokia ngatho ni Royal Media especially ni undu uria tuteithagia andu aitu na tugakinyira andu gikundi kinene matangira kinyirikire ni manjiraga ati ni maiguaga na magateithika muno na ni ngauga Ngai agocwo. Amen. Wow, rekeru twambiririe ciuria umuthi wira ni muingi twende kazi. Hai Wambo, muthuri wakwa ni aremirwo fiu ni giko kia kihiko na ni ari wibo haha Ngai-ini niki kiuru. No akorwo na kindu gitagwo hania na no nyende kumenya ni wa miaka ta igana tondu giko kia kihiko ni githiaga gikijihaga kuri arume othe uria mahotaga ma miaka 30 tiguo githiaga na mbere. So atimia ni mabati kumenya ati uria magaruragwo kila usiku ri riu no maikare ciumia igire gutari mundu mariirie na ti na uru ni ati ni uria kurahotekeka. So uibo cio ni uthiurorwo tondu especially angiko aibete haria hari testis ri ti undu mwega kana angiko ni mwena-ini no ekorwo ni kindu twitaga hania kana no ekorwo ni testis yo yenyewe nyibu na ti wega testis ibete ni kwenderorwo na no gukorwo nikio testis ingikoere nyibu tondu ni werutaga hormone iria itumaga mundurume atuike mundurume no aremwo. No nyende kumenya ni wa miaka igana before no ni athio ne ndagitari hati uibo ubatie kuimba mundu aikare naguo. Okay, giki ni kia kwa tikia mwiroreri nikio nguraga ciuria ni tithagia tondu ci generate maundu mangi. Ni nyonete observation ni mwene ndi haha ngona riri atumia makurari niguo hamu yao ya kuonana kimwiri ongagiririka ili hali vice versa kuri athuri. Riu haha Dr. Njĩra mateithagia atia? Hamu ya atumia yongagiririka kinyamaga kinya menopause mare hari akuma vote kinya 53 mena bata muno no mare gukinya menopause gukanyihanyia riu wega wa athuri matire magobiyo na o mendaga o guthuthirwo hanini. So ungigua ni urenda wi mutimia uruge tuirio twega ri andu ni makuhota gwika uria mabati gwika. Yes, so the main thing ni ati sex ti kuonana kimwiri to kuonana kimwiri ti kinyamu ni kiumundu. So tupembeleze. That's good. Wow, na niriko twaririo horo wigi sexuality
nigetha tutige gucoka kuona tari tabu andu mahote gutaukwo no ti tabu ni kuo twaumire ithuothe tigane o ndigire haha onani sperm yaingirire igikora itumbe igituika nie yes but yeah thank you. There's no other way. Asanti. Wambo na doc, naitwa Magi. Niulizie daktari why my period inakaa mikirukaruka. Asanti. Again, angĩkorwo nĩ wa mĩaka kuma 12 kinya 22 nĩ rũgarũgaga. Mũtumia arĩ gũkinyia mĩaka 22 kinya menopause ndĩbatiĩ kũrũgarũga. Ingĩkorwo nĩ rarũgarũga harĩ gĩtũmi either kĩndũ gĩtũmi ona kĩnini ta stress nĩ aratuĩkire stress nĩ kĩũndũ nĩ igeranio kana nĩ mũciĩ kũrekĩkire kaũndũ no ĩrũgie period kana no akorwo nĩ arahũthĩra kĩndũ gĩtagwo hormones ta rĩu angĩthecwo cindano ĩrĩa ĩtagwo depo period nĩ irũgaga kana akorwo rĩu ovaries ciake rĩ itiraruta matumbĩ wega so rĩu ndingĩhota kuga nĩkĩ kĩratũma irũge tuone nĩkĩ kĩratũma irũge no mũtumia wothe wa kuma 22 kinya menopause atarĩ na nda nĩ abatiĩ kuona kahinda nĩ abatiĩ kuona period kihinda-inĩ gĩa kuma thikũ 21 kinya 35 angĩkorwo agĩkĩria 35 ti wega harĩ ũndũ ũtarĩ right so 21 to 35 days kuma kwambĩrĩria kinya kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩngĩ ingĩrũga hau harĩ ũndũ ũtarĩ correct. No nyende kũmenya gĩtũmi kĩa kana I would want to know the test ĩrĩa mwĩkaga nĩgetha mũhote kũmenya nĩkĩ kĩratũma period cicererwo. Nĩ nyingĩ no twĩke ta rĩu no twĩke ultrasound tuone atĩ mũndũ ena PCOS the polycystic ovaries no twĩke hormones turore nĩkĩ kana no twĩke ultrasound yo tuone atĩ nyũngũ ya mwana hihi harĩa hagĩaga period hatiroka wega kana rĩngĩ itumbĩ rĩake rĩrĩ na cyst nĩ maũndũ maingĩ mũno marũgagia periods. Okay, yeah. Good. Wambo, mimi niko almost 6 months pregnant na ninatoa white discharge ikiwa na harufu. Is it normal? Well, nditanamba kuga ti normal mũndũ wothe pregnant nĩ aiguaga mũrukĩ ũrĩ ũkĩingĩha. In fact, ĩyo nĩyo first sign ya pregnancy atĩ indo nĩ iranunga mũno. So no akorwo arĩ na discharge ĩtaranungĩrĩra mũndũ ũngĩ akorwo nĩ wora ameigua. Having said that, andũ pregnant kaingĩ na kaingĩ nĩ magĩaga discharge ya yeast ya white ta makũmbũrũ na nĩ nungaga ta iria rĩmata. So maybe no ũkorwo nĩyo nĩ athiĩ arorwo ĩyo yeast nĩ athiĩ arorwo discharge ĩyo nĩguo ngoo nĩ kũ-need treatment ĩtitwo kana erwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ti kĩndũ gĩa kũmaka. Thank you daktari. Hi Wambo, period ikikuja ndogo this month but next month inakuja mingi. Is that an hormonal imbalance? Please help me. Asha ĩyo ti hormonal imbalance as long as period nĩyoka na nĩyoka nĩ kũringana na ũrĩa thĩinĩ wa nyũngũ ĩreharĩrĩirie gũkua mwana. So period ĩngĩũka on time rĩ period yũkaga ũngĩkĩra gakombia-inĩ period ĩrĩa yumaga yumaga harĩ 2 ml cc 2 kinya cc 60. So mũndũ angĩona 2 rĩu nĩ kanini biũ no kũrĩ ũngĩ ũrĩ ona 60 so nĩ kũ-depend. No ĩgĩũka regularly every month rĩ nĩ kuga ndĩrĩ na ũru nĩ kuga atĩ nĩ amount ĩrĩa yũnũrire tararĩ nene. Omitaga bleeding uterus. A weeping of a disappointed uterus. Tondũ ĩno na kĩrĩa tondũ ndĩnanyita mwana. Haya, mimi natumia coil. Nasikianga mwili nikiwa na baridi. Ni normal? It has nothing to do with the coil. Sorry, ũcio ti ũndũ wa gũkonania na coil ona hanini. Kũheha kwa mũtumia on that note. Tondũ ndiyo no atuonirie rĩrĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda hĩndĩ ĩngĩ we talk about sexuality. Do you know atonirie kuria maundu megie sex is like nitora hitia my dear. Do you know atonirie maundu ma sexuality is like we're supposed to hide. It is like not fatia kwaria but my dear. Ruteru kogo nginya no korwo arenda kuria atiriri ni akoragwo muhehu but akaremwo akamenyitithania na ki na koiro. Thank you. Ti koiro ĩrarehe kũheha at all. Koiro ndĩrĩ ũndũ ĩkaga no ĩikaraga hau ndĩrĩ ũndũ ona angĩkorwo na ĩrĩa ĩtagwo hormonal coil ndĩrehaga kũheha at all.
so coil tio ĩrarehe kũheha na kũheha kwa mũtumia rĩ kwambagĩrĩria haha kwambagĩrĩria in the brain so angĩkorwo nĩ araheha rĩ ambĩrĩrie gwĩcũrania nĩkĩ tondũ brain nĩwe controlaga hormone cia mũtumia you know ta men makĩtwo ũndũ ũngĩ ta rĩu mũndũrũme angĩona kairĩtu gathaka nĩ ũkuona mũthamaki arũgama no mũtumia agakinya atĩ nĩ aharĩria no menya twĩna kairĩtu gathaka studio mũtumia angĩgatuĩka atĩ nĩ atuĩka tayarĩ nĩkĩo kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo foreplay tondũ mũtumia ndatuĩkaga ũguo yambagĩrĩria gũkũ ĩgaikũrũkĩra hormone-inĩ so kũheha kũu no akorwo nĩ mũndũ ũrĩa menake atarenda no akorwo nĩ stressed kĩwĩra-inĩ ũndũ ũramũ affect mentally koguo rĩu andũ aya rĩu auga aya mũthamaki warũgamaga hatarĩ kuona tu ũciarĩ kuona tu nĩ ũguo gũtarĩ kũmakania kana nĩ mũhunjia ona mũhunjia arĩ na maitho na nĩ arona koguo rĩu atumia and maybe no twarĩrie ũhoro wĩgiĩ preparing the woman nĩ rwatũhutĩria hĩndĩ ĩngĩ na nĩ wonire yatũmire hakuhĩ you know ona andũ moragia cio yathira nĩkĩ thinacara and you know ngwĩciria nginya ũmũthĩ nĩkĩo twĩtagio namba yaku so nĩ tũrabatara kwarĩria atumia nĩgetha nginya athuri aitũ rĩ tondũ magĩũkaga mokĩte rĩ merwo how to prepare women na maũndũ ta macio mabundithie ndagĩtarĩ kijana wangu anaumwa na titi moja na inatoa maziwa na iko na kitu imefura ndani tafadhali saidia kũringana na mĩaka yake again twana tũnini tũrutaga iria no iria ti kĩndũ kĩũru kũruta ĩkuga atĩ arĩ na hormone ĩtagwo prolactin na nĩ abatiĩ gũthiĩ kũrorwo tondũ hormone ĩyo harĩa ĩkoragwo ĩkiuma rĩ nĩ handũ na gũkũ thĩinĩ wa kĩongo harĩ gland ĩrutaga ndeto icio so nĩ abatiĩ gũthiĩ kũrorwo nĩkĩ kĩratũma arute iria actually as quickly I wish nĩ magũtwĩra nĩ wa mĩaka igana tondũ kana kanini ndũngĩmaka mũno no mwana ũrathiĩ gũkinya teenager rĩ ndabatiĩ kũruta good hi daktari P2 inaweza saidia kubalance kwa sababu niko na siza kwa shule na yeye hubleed sana na kuna time alipatiwa P2 za mwezi anakunywa daily any effect ni number 1 shukuru ni aheo okay kedie gũtuĩka big sister ndagĩtarĩ oerera ũhoro ũcio P2 nĩ kuga nĩ igĩrĩ P2 koguo ndũngĩnyua mweri mũgima na P2 ndĩbatiĩ kũnyuo actually any less than ta mĩeri 3 ĩgũka ti ya kũnyua every day na P2 kĩrĩa gĩatũmire turwo yaturĩirwo andũ arĩa mekĩtwo rape nĩguo magirĩrĩrie kũnyita nda koguo andũ aya angĩ nĩ misuse to misuse nĩ misuse ndũngĩthiaga ũgeka ũrĩa ũkwendaga ũgacoka ũkarũgĩra P2 that is wrong ũrĩa P2 wĩkaga nĩ a very powerful hormone ĩthiaga ũrĩ kũmĩmeria ĩthiaga ĩkanyita nyũngũ ya mwana ĩkonũra ikonũra harĩa mwana angĩoka gũikarĩra rĩ ikonũra nĩguo ona sperm ĩngĩtũngana na itumbĩ rĩ hatirĩ harĩa igũka gũikara so that's what P2 does na P2 ti kĩndũ ndũngĩtindaga ũkĩonũra nyũngũ so P2 ndĩnyuagwo continuously na seriously ona ndĩbatiĩ kũnyuo in less than every 3 months and ndĩnyuagwo atĩ tondũ nĩ kũrarĩ oops ukigea na oops thia na condom airĩtu makire studio no dramaigua yo ti kĩndũ gĩa kũhũthĩra plus nĩ kĩhormone kĩritũ mũno ti gĩa gũtindaga gĩkĩmerio nĩ ũgũthũkia mwĩrĩ waku exactly and also ndĩna rĩrĩ kĩũria ndagĩtarĩ tondũ cio ĩno tũrĩ oro aciari nĩ sister yake nĩ cukuru yes I mean mwana wa cukuru rĩ because I want to understand that nginya university no ura depend mũciari mwana wa cukuru wa muhe rũtha rwa kũhũthĩra P2 does it mean wa muhe rũtha rwa immorality as much as nĩtũrenda kwaria maũndũ ma sexuality na nĩtũrenda andũ matige kwĩtigĩra ũhoro wĩgiĩ sexuality kana kũria ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ but I believe nĩ harĩ limit ti mũndũ wothe
no akorwo ti P2 no akorwo ti P2 araheo maybe uyu ni confuse P2 na pills sizi yake ya shule tondu rimwe na rimwe to period tungiha muno ri ni tuheaga pills as a last resort ciria cia mweri cia 21 days no tiria igire icio igire ti njega so maybe sister yake aheagwo icio cia 21 days ni undu wa kuregire auga araheo ni undu wake niguo ndirarigwo tondu hau ni haranganja tondu riria ti P2 inaweza saidia kubalance. Niko na siza kwa shule na yeye hubleed sana na kuna time alipatiwa P2 za mwezi anakunywa daily. Icio ne pills ya heirwo cia mweri icio ne iteithagia kurugamia bleeding P2 kwa wari na thina akiheo tore tukoragwo na hormonal imbalance gona mwatu heda family planning most likely that's good you see you're a mother so tugicoka thini wa gicunje gia keri tuguthi na mbere na ciuria na ni turakena ni tondu ni urahota gututhomithia no gathomithia andu aingi turacokereria ro riu ndugathi hanene. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain, but then the whole thing just went south, and I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ai, huu ni unga wa extra premium. Uyu ni athaka nani riu? Ni kamenyeri, ketugukore. Ni mutuore kurenderia mwana we. Ni jokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Umenyerete kuonana kiria mundu atanatumana niki. Ni original ke? Wangarie. Uyu githe ti uri ruga gukoma koma. Eni. Na nikio njugaga. Premium ti premium agikorwo ti extra premium. Eni, extra premium. Iria kubeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy. Gutigirira ati we na family yaku muno gima mwega wa mwiri na no imwe tu nice extra premium na nice extra ngano. Iria sabati ciayo ni huthu na ciecama. Kururira extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers moya. Siri ni nice. She nice na nice extra premium. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Watera rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimo yaku
na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*281# na ũririkane Inooro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Turacokereria na turacokia ciuria ciegemaine na uciari reproductive health tondu Dr. Jane Wakahe ni gynecologist na ni surgeon koguo tikuga ati agikoraga thina wina ko ni gukira pana ni gukurora na muhote kuruta thina ucio murute wi muigwa na mahira. Hi Wambo, why should family planning pills cause hormonal imbalance even after stopping? Liz nirio ritwa riake. Family planning pills uria ciekaga cieraga matumbe ma mutimia makome atia so riria uranyua family planning ri matumbe maku mari toro piu so that wanyua uria family planning eraga mundu ati ni anyitete nda so thiko ici 21 uranyua ri uri na nda arabu thiko iria mugwanja watiga ri mwiri ukamenya nduri na nda so uka bleed so hende no matumbe maku mati undu mareka makomete piu so kuringana na uria na kihinda kiria wa makomereirie ri matige ku function no mare matumbe nimo mangiraruta itumbe every month niguo riaga gutwika fertilized ukona period but ici riu ne pills ne hormone irahuthirwo niguo cikwe period so sometimes na rege matumbe maria matari hinya muno ta maria twitaga PCOS ni twiraga andu matikahuthire pills tondu ni makomia na mamakomie muno so matumbe no tugaga ati uri gutiga kunywa pills noete kinya mieri 6 magigacoka gukira niguo mahote kuruta matumbe niguo mahote kukuhe period so ne hormones icio ikomagia matumbe Okay, good. Uliza daktari, niko na siku 4 kama kuma darikia kuona nikifanya mapenzi inatoka damu sisikii uchungu wowote lakini ucio tamwire athia karorwo cervix kwikire athia karorwo niki kiratuma bleed tondu gutire mundu bati ku bleed mona na kimwiri atari na period koguo ucio ni athia rorwo niki gitumi no koti undu munene no akorwo ari na handu haconoku na hau thiini ndo ni wega arorwo na kuu thiini iyo thakamera umako tondu iri guthira ndibati gucoka. And on that note nyogerere kiuria giakwa ni health uria koraga andu marona na kimwiri mena periods? Well, ndikumagiria kia biu but riria mundu ena period ri ari na mudhandori. Sorry daktari Karuga, sawa kidogo tuendelee. Ndukumagiria pio kuna na riria mundu ena period ri ni nyungu yunuraga kuu thiini so ni kironda kuu thiini eonuka in fact period ni kiria kiunuragwo period yumaga tondu ni waruta ngothi ya thiini wa nyungu nikio tuigua ruo nikio muigua ruo na kumitindikiriria so riu kiu ni kironda kiri kuu thiini koguo mwahota kuona na kimwiri ona tu bacteria tunini turari njira-ini ya muthamaki tutarari twa sexually transmitted ri tuingire na tuthukie thiini wa nyungu so tuwega kuona na kimwiri hygienically yeah. Okay, thegio kwa andu matige ni matige ona spiritually exodus ni meritwo Musa kirwa magirie ihinda ria uria utu ni matige kiatia. In fact wahota kugea infection na kanyamu kanini ungirahurire na mwiri no ni waigua riu kaingira kironda-ini ni atindiko na ringi no kiria kiri ngothi-ini ya muthamaki ti kindu kiuru no bacteria iria tukuaga ithuothe riu yagikora kironda na kuu thiini. And also is it even comfortable for men? Kana ni omangitwira ndio magitwira. Aya, good. Yes. Aya, how long do you take to get pregnant again after miscarriage? After miscarriage about 6 weeks later I don't know mambiririe kugia kuruta matumbe so mundu no atwike
6 weeks later no atuike pregnant no ndĩreciria aroria kĩũria kĩu ti kũria how quickly na tarĩ hihi kũria what is the advised time tondũ seriously ũngĩkorwo na miscarriage rĩ nĩ ũbatiĩ kuona period 3 nĩguo nyũngũ ĩconge wega period ya kana rĩu ambĩrĩrie gwetha mwana. Okay. Naitwa Chantel kutoka Nairobi na niko na shida ya periods. Nimekaa mwezi 3 sijaona period. Shida inaweza kuwa gani? It could be many things. It could be stress, no ekorwo stress, no ekorwo ni agikinyete menopause, no ekorwo Chantel re ni Gen Z retwa Chantel tigikorwo re menopause. Yeah. No akorwo ena kindu kiragiria no akorwo in fact ni anyuire to P2 tu ni tuhingaga period yo natuo kana no akorwo na kindu kiria gitagwo PCOS. So again ni akonidi gwikwo investigations agikorwo ni muiretu munini uri wa kianda kia miaka 18 na ri no akorwo ti undu munene tondu hindi yo matumbi matikoragwo mari mature enough makuruta itumbio mweri so andu anini ni maskipaga na ti undu munene no angĩkorwo ni akinyetie miaka 18 22 uguo ri ni abatie kurorwo niki kiratuma miss period. Okay. Hayo mbona daktari niko na implant ya miaka 3 na period yangu haikujangi ni vibaya? Asha ti problem. Implant ya miaka 3 ne iria twikagira haha ni cia family planning na ni progesterone only. So uria ekaga family planning yo ne imbalanceaga hormones. Koguo no ikare miaka 3 tari wona period. If you are lucky, aria matari lucky mathia ma spot all the time. So ne kurigana na uria mwiri waku uraigua hormone ino tondu tukoragwo na estrogen na progesterone. Alafu tugagwikira progesterone tukambatia. So kurigana na uria mwiri waku wa take that issue ri ona no ikare miaka 3 tonete period. Yeah. Ayo ambo menopause comes after how many years? Anywhere between 38 years. Miaka 38. Atia. Ugigia menopause 38 tutingiwa ni wagiore kanini. Ni guharakisha riu atia. Anywhere between 38 years na 55. 38. No iria common ni 45 to 55 but 38 ni acceptable. Ni natural. We how riu netukwibanga career women na iretu athikoici netugocebania kamucebanio. Hai wambo salimia daktari. Now I have a problem with my menses, they are irregular. There's a time nilinyesha for 2 months then nikapatiwa pills zikaacha. Now I go up to 3 months na kama hazijakuja. Could it be PCOS? It could be. Ni akonidi kurorwo properly niki kiratuma tondu periods mundu ari mugima itibatie kwe behave uguo hari gitumi na angikorwo ciarugamirio na pills ne kugate most likely ne kugate agire kuruta itumbi riu nyungu igitura etereire itumbi igituika very thick akiambiriria kura kihinda kinene alafu riu akiheo pills ikirugama riu etereire itumbi ringi. So most likely ni athi arorwo ati matumbi make ni marauma wega. Okay. Yeah. Wambo sasa my son is 24 years anaongea kama msichana. Walking style pia ni nakulialia very emotional. Ambia daktari vile naweza mfanyia. Ucio reke njage kwaririria cio ni atwarirwo urologist. Arorwo kana ena male hormones cia kuigana. It could be an issue. We tondu bethe uhoro no ongererekete ona kafogo thigi kine kiuria ngocire ntugukiga handu nigetha tukirumirire reke ucio athie akone urologist niguo arorwo wega. Aya, habari zenu, naitwa Nyambu. So mimi kutoka nizae sijaipata ball na sijaeka family planning, so inaweza kuwa shida iko wapi ama iko kwa ndoa? Kutoka asa ni lini na dana twira ni hakirishi ya kuiroka secondary infertility Dr. Jane. No rewe ne kuri andu matabagiriria kuruta matumbi miaka 2 thutha.
after guciara kuri andu naturally mwiri wao umaikaraga miaka 2 so angiko ni mbere ya miaka 2 no uko hatiri uzo and this time no ukura kiona periods ano igukorwo na hamu ya kuona na kimuri still aya mwiri ni funny okay Wambo sasa I'm 66 years old and I still have a very bad hot flash. Is it normal? I'm worried. Wajiro Lucy tamere mena Lydia hot flashes niki danona mundu ri na hot flashes ciathire miaka 10 citaguthira no ucio wa 66 ri atana meta hot flash ni ambe athia rorwo ati ti murimu ungi uratuma agie na heat you know mĩrimũ ta TB mĩrimũ ta pneumonia mĩrimũ ta high blood pressure no iko kimuhe heat ejiragie no hot flash hot flash yukaga kiundu tawaikio oven-ini ukarutwo ugathithina igathira alafu ukaigua heho na devatie gukwa ati ni athirite agicoka kiambiria 66 na 66 ni a bit late ya gukorwo na hot flashes so ni athia karoro niki kiratumage na those hot waves hot flashes Hey, good. Hi, Wambo. Kuna this pain inakuja. You feel like periods ama cramps. What could be the problem? Reke demo taithie kwa dadora kiuria kiu. Rimwe no amenya wikaraga na twana twaku gatumenya so reke demo taithie. Kuna this period pain ama this pain inakuja. You feel like periods ama cramps. What could be the problem? Ruta muiretu kata mutumia wa bui ruta wa bui muiretu. Ukoraga rere Dr. Jane to uri mami wito ni ukoraga during ovulation he cramping iroka no ka feel few ishia corona periods iroka dioi uka feel certain crampings ni guturo ni mweno mwene gukorwo niki and even at times no kore discharge ihana thakame and so you'll be like maybe my period shire shuketene and maybe 2 wipings or 3 wipings still ni gukora the discharge na ke na thakame ria na ni uraigwa cramps na ni uraturo kiundu ginya kigitumugere buscopan sorry ni gugicigweta so but ugashoka ugakora within some time it is ovulation time bado si periods time maybe no akoneo no ya periods yukaga I mean ya ovulation yukaga ta ku bloat keruo crampings na cramping na discharge na discharge oiguaga ni auma you know you can tell ni auma na ni kido stretch so maybe that is what it is ona irito studio ndiraigwa magikuria what but then nikigithia na mbere kugakora either watu ovulation period citigakorwo painful ovulation yakira period cigioka gutiri mundu takamenya no turatheka na ndigiratheka ingigufureire taki oria itumbere kaga itumbe turi matumbe mere na kila mwezi tukaruta itumbe Deu itumbere ne ta itumbe we kogo haria gaturikagiria ka ovum ka egg karia gakuriricwo na niguo karirisi kauri gaturaga kamae kabaluni kamae kamae kau gakafloat katumbe karia gakaririswo ka float ori gagaturika riria turi yangire hari space nyingi muno ya gutura to baluni tu so ndere ruo in fact ovulation yambagiriria gutura na guku age 30 na gitumi ni ati riu twarute haria gatumbe kaumira ri hau hagutwika scar hatikaumira kangi tondu ni homu muno so ithiaga giethaga ni ha soft finally riria egi happen iturikirie handu hari mukiha kamukiha gakapilari haure gathakame kanini ona kanini na kuunda iyo ni werehaga ruo so as we grow older gukaga space cia kurutira matumbe so ukaiya kuruta na kubust ka blood vessel nigo gebust ka blood vessel gioka kiruo giki very bad gikaga uguo gigathie blood ini ukaigua ni ukwenda guthukuma gigathie njira yake ukaigua very bloated ndurenda kuria na ngari uguo urugio you want to scream iyo ni tondu ni gathakame gaitika na kuu mara-ini
na mara matiendaga thakame. So as we grow older, ovulation nĩ ĩgĩaga ruo. Rĩu mwathani Jesu Kristo na rĩko mũndũ nĩ atũra mĩaka 25 forever tondũ twagĩtũra hombarana. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Umenya ndo kwagirire gukorwo kihinga ni undu wakwa. Na guteithia ria mbere na ria muico. Ndire hindi ngacokera. Niĩ rĩu ndĩna kĩheo gĩaku na mũico-inĩ ndĩna ndeto njega. Karasi nĩ arĩkĩtie kũmenya mũndũ ũrĩa wekĩrire irio thumu ngĩnyitwo. Ũmũthĩ rĩu woingĩrĩte gũkũ ta mũthamaki. Na nĩkĩ gĩatũma ũcenjio rĩmwe watuĩka serious na wĩtĩkĩrĩte atĩa gũteithĩrĩria Savi kwĩhingũra? FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Maria tukuharĩrĩirie inoro hwaĩ-inĩ. Thirikari ya Amerika gũtetera ngirimiti ya ũgima wa mwĩrĩ na Kenya kiuga nĩ kwagĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya arigitani ya ngoro kuuga mĩrimũ ya ngoro nĩ yongererekete gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Wonjoria kũgacĩra taũni-inĩ ya Zambezi kũrũmĩrĩra kũrĩka gwa barabara cia kĩingĩrĩro taũni ĩyo. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ Agĩkũyũ a Marsabit arĩa mamũrĩkithĩtie ciringi gĩcigo-inĩ kĩgũmagĩrwo nĩ riũa ihiũ. Nitwashoka gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na Dr. Jane Wakahe. Ciũria ciaku na nĩwona ũrĩa cirarehe maũndũ mega tondũ o mũndũ na kesi yake, o mũndũ na kesi yake, tukahota gũteithia andũ aingĩ oro ũrĩa twahota tondũ menye thĩna waku gũtiagĩte andũ angĩ ta 5 menaguo. So koguo woria kĩũria kĩmwe tugacokeria andũ ta 10. Habari wa mbona daktari, kukosa ndevu ni shida ya hormones kwa mwanaume? Rĩu ũragio nginya cia thuri. Nona trust. That is trust. Nĩ abatie gũkorwo na tũnini no to nginya akorwo na maingĩ. Nĩ kũringana na ũrĩa na njuĩrĩ cia mũndũ. Kũrĩ andũ marĩ njuĩrĩ nyingĩ cia kĩongo, kũrĩ marĩ njuĩrĩ nyingĩ cia nderu. But no nginya akorwo na gateru kamwe kana twĩrĩ. Andũ othe ithuĩ atimia na athuri tuombirwo na homoni cierĩ. Mũtimia arĩ homoni ya atimia nyingĩ no nĩ arĩ athuri. Nake mũthuri arĩ athuri nyingĩ no nĩ arĩ otimia. So kũringana na ũrĩa na balance ũrĩa reka rĩu angĩkorwo mũtimia ũcio nĩ aingaingĩhĩrwo nĩ androgen nĩ akũgĩa na nderu. Na androgen kau no kanyihio? Nĩ ũrĩa aturirwo. So it cannot be reversed medically? Nĩ enje tũteru twake. Okay. So na nĩo tuonaga me njamba kana it could be tondũ ũguo nĩ kuga mena androgen nyingaingĩ, which also reminds me andũ mena PCOS, the polycystic ovaries, onao nĩ marĩ androgen nyingĩ, ti kuga atĩ marĩ homoni nyingĩ kwaga kũbalance, nĩ kuga ciao nĩ balance yao it heads towards men. Na nĩkĩo acio in fact ona andũ a PCOS kũgĩa nderu ti ũndũ mũnene. Koguo rĩrĩa megũka tũrĩ gwĩta. That's okay. Thank you. Hi Wambo, nimeweka family planning ya depo. So nauliza hivi inaweza kaa for how long so that I can get pregnant? Okay, Dr. Jane Gishokie. Depo shida no. Depo nĩ ĩthecagwo o mĩeri ĩtatũ. Neo nĩ komagia matumbĩ mũno. So no ũthecwo, ndirauga andũ othe, no ũthecwo depo na ũtige gũthecwo mweri ũyũ na mĩeri ĩtatũ ĩgĩũka ũnyite nda. No ũthecwo depo na ũtige gũthecwo depo na mĩaka 5 ndũnyitĩte nda.
nĩ kũringana na ũrĩa ya kuaffectire tondu ikomagia matumbe na hinya muno ona kuruga pios yeah. Okay. Hai Wambo, I'm Lizzie. Niulizie daktari, matiti zangu huuma sana nikikaribia kupata periods, hata siwezi vaa bra, inaweza kuwa shida ni nini? I'm not using any family planning. Ni hormones cibagia oria tugioka kugea period ri ni tugiaga kindu twitaga water retention ni undu wa hormones. In fact ungithima kiro ugioka kugea period ucoke uthime warekia period ni ukuona difference ya kiro icio na ni retention ya mai so nikio mai macio nikio matumaga nyondo cibe na citure it's just hormonal period ya thirare hormone cia ikuruka ri acio ikahora. Atumia mena autoimmune issues no mathukirwo ni hormones makiria kana issues na periods and fertility. Autoimmune issues matibatie kunywa pills. Atumia mena autoimmune issues no makorwo na tungicita fertility issues, hormonal issues na maundu mega maine na reproductivity gukira atumia matari na a lot in fact to the point yet ona kunyita nda ni akoragwo ari problem na nyita we have to kumehuhiriria niguo kuo. Yeah. Okay. Well, Dr. Jane, hi Dr. Wambo. What causes fibroids? Is it connected to hormones? Fibroids ciukaga ni kwaga kugia ciana. And yes, ni connected to hormones. Kogo ungikorwo mutimia ore obirwo kuma miaka 18 ri kinyaga kinya menopause ri agiage kana every 2 years. Every 2 years. Hede fibroid tukuoneka. Na ni iranaga in family. So wangeko family yanyu ni ya fibroid wage kugia ciana oguo uragia you know either ucererwo ni kugia ciana ukinya na kuria age 25 kana ugie mwana ugaikara miaka 5 utari uragi ungi kana urie ugie umanine uikare miaka utari ni ukugia fibroids. But ugigia ciana na niguo dindaga ngira ruge no itu mugie ciana every 2 years mugie ciana every 2 years. Anyway undu uria ungi ni huhagiririo ni hormone no itagwo estrogen. So when mutimia ari angire niguo akugia estrogen I mean niguo akugia fibroid na gikinya menopause rege ni cinyihaga estrogen ri guthira ni cinyihaga. Dr. Jane rimwe ugire tukinyage menopause na how many years? That 8 ginya 55 ginya 55 haya na mugaga no to get pregnant kumari kuma miaka 13 kuma aberia kugia period. Haya, that is direka 55 minus 13 years so that is 2 then 5 minus 1 4 so hena miaka 42 fertility years kogo rina ciana 21. Haya ni mo mathafu macio ngwenda gwika koguo ru ndagitari kuringana na rajigwa mugitutarira haha ri so if we minus 55 mwiroreri miaka 55 ati neo menopause ri ati ucereirwo muno menopause yaku 55 na ni matoni ndi ndona mutumia gwitu kanitha agitemona na 50 years very healthy and then ngai yake mwenda tu na gutire ni fertility whatever ahuthiria IVF then 52 akigia second born uria mundu aceragirwo kuhika so nenaga gatatu at 54 Nukogwa I believe yes ugura uga 55 ni no thie kinya 58 by the way up to 60 it's just normal 45 to 55 no danona one of my clients wathire kinya 60 years onaga period kila mwezi so if we do 55 minus 13 we have 42 years then divide by 2 then as you say we have mugeda to get 21 within our 42 years dana heithia mutimia mwana wa 15 ndari mukuru no ndamwirire ndagacoke gwakwa niki tondu icio ni nyingi muno urakienda tugie 21 Dr. Jane gwenda mugie 10 10 years no ciana 10 eta mundu gia tumahatho guo tuge akagia no akagia tuna tutuge tutandatu ucio no age 15 aha thank you daktari na the serious ni tamere the toici cia kugia kana kamwe ati ona ndikwenda kana
kana ndĩragĩa kamwe kana ndĩragĩa twĩrĩ, that is wrong. Rĩu hayo mbona daktari, my name is Julie. So bethe daktari rekegure nyonete tuka hari topic ya ciana ndĩrenda twehere na ihenya. Yes. Anga nĩnyendete ciana iciarwo. I want us to populate. Nĩ ciana cigana wa like tũngĩtua gũtara ciana iria cianagera mũkũ-inĩ maku nĩ cigana? About 15 to 18,000. 18,000. Canada na nyita ugu. 18,000. Yeah. You deserve a HSC. No. Niĩ ciakwa na ti nyingĩ, kũrĩ andũ marĩ nyingĩ. Niĩ ndiarutire wĩra mũingĩ. Ndarĩ very particular, ndiarutire wĩra mũno. But 18,000 ucoke ũtareta gĩkũ tu 8.4 ndũgĩcangĩire 1% of our population. 18,000 nĩ tũnini. Yeah. We are talking nĩ mĩaka bakuĩ vote ndutĩte 18,000. Icio ti aingĩ. Hey, we ndagĩtarĩ, salute. Wambo na daktari no nĩ twaigua tũkuongerera. Nĩ ndĩmeta, by the way, I keep planning yet nĩ ngathiĩ handũ biũ ndinjĩte twana twakwa tuothe. Tũke tũgeithanie. Kakwo ũkarekane nĩ biũ nĩ karika rĩakwa. Well, nĩ ndaheithĩtie andũ gwa thirikari. No aya ndĩrataratia gwa thirikari nĩ rĩrĩa ndatuĩkire private. So mwana wakwa wa mbere wa private, the very first baby, aciarirwo 1987. My first private baby wa 1987. Kwa Kanjũ ndirutĩte wĩra. Koguo ndwakoretwo waheithia twana? Niĩ ndarĩ Kenyatta National Hospital. Nĩkuo rĩu acio, in fact ũngĩtara kuma rĩrĩa ndarĩ na ikuru, which is 1978, acio ndimataraga. Rĩu aya ndĩrauga 18,000 acio ti acio. Aya nĩ arĩa akwa private. Rĩu gwa thirikari X. Tondũ nĩ ndaikarire mĩaka gĩkundi itarĩ ndĩrambĩrĩria private practice. Hey, doctor, I have no words. Congratulations. No, it's very pleasant. What? Yani, it's pleasant. Ndagĩtarĩ ũkĩanjia wĩra nĩ kuonga tuongaga. Okay. Kuonga tiga nĩguo kuatikire kĩrauga nĩ maheni. Kĩrĩa. Karuga ũrĩa ndangĩreka ndute wĩra na thayũ. Actually mũtiongaga tondũ ndatuĩkire ndagĩtarĩ 78. Koguo aingĩ anyu ona mũtioĩkaine na kũrĩa mũkauma. 78. Koguo mami itu arĩ na mĩaka igana 78. Mami itu 78 minus. Hey, I've been a doctor for 47 years. 47. Dr. Jane. Ndirauga ndikũheaga gĩtĩo nĩgĩkuongerereka. So mũtiongaga. We are proud of you. No, I thank God. I thank God. Ti gwĩka gwakwa nĩ Ngai. Ndĩmũcokagĩria ngatho ria I do. Tondũ njugaga nĩ ahumbĩire wĩra wakwa ũguo. Yeah. It's been wonderful. Yeah. Nĩ ũrũmagĩrĩra ciana icio kona ciatuĩkire kĩ? Tondũ nĩ nyonaga wendete tũirĩtu twaria, rĩu hakorwo hena kawambui kangĩ. Nĩ harĩ kawambui? Rĩu nĩ ndĩtĩaga na mwaka ũmwe, there is a year, ndiraikana which year it was. Mwana, the number 1 wa KC Form 4. Yes. Had come through my hands. Wow. The number 3 had come through my hands, and the number 6. Na ndĩciana gĩkundi thiĩrĩire through Harvard. Yes. A career, what are they doing? Many of them are, name it. No, like I said, ndimarũmĩrĩire mũno, but I keep saying, nĩ get a gathering, ndĩmone tu, you know, that onire tũigana ũguo, rĩu nĩ andũ. Haya, daktari, tucokie kĩũria kĩa mũico. Ati niko na 2 years bila kuonana na mwanamke, iko shida? Kara ni wa Meru na 54 years. Kwa nini haonani? Nĩkĩ kĩragirio nane? Tiramenya kana nĩ mũndũ atarĩ. Men nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo wet dreams, koguo nangĩaga kuonana na mũndũ rĩ nĩ marutaga. Atĩa? Ciĩtagwo wet dreams. Haya, koguo nĩ ithuĩ twĩcogothere andũ aya.
Koguo rĩu angĩkorwo nawe dreams no aikare nginya mwaka. Koguo niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩgirĩtie monane. Tũhe gĩtũmi no ngĩmenya nĩkĩ. He mũirĩtu ũroria kana cia mũtumia no ciume wet dreams. Kana yani rĩrĩ nona ũrĩa watetera athuri wakimera atĩ magĩa na wet dreams so nĩ mekũkĩkota gũkorwo nĩ marĩkirie maũndũ. So as women no mũhaka tũrĩbatara athuri na arũme because can it be done? Inyuĩ nĩ mũbataraga. Inyuĩ nĩ mũbataraga. Mũtirĩ wet dreams inyuĩ. Oh, guy. So is it harmful mutumia gũikara kuonana kĩmwĩrĩ? Acha, at all. How long can a woman agĩikara mahinda maigana Dr. Jane atonanĩte kĩmwĩrĩ? Kinya tene na tene na tene. Is it possible? Yeah. Gũtirĩ ũndũ wa gwĩka angĩaga kuonana kĩmwĩrĩ. Athuri athuri ndakwĩra nĩ arĩ wet dreams nĩ ikuma ciao ituragwo ta ũrĩa ũngĩtura mathugumo koguo no nginya ciume cianyu gũtirĩ kĩndũ kiumaga in fact ciumagĩra haha cikũrũkĩte ũgeciria atĩ nĩ ũkwendaga na having said that rĩrĩa mũndũ araruta itumbĩ hĩndĩ ya ovulation nĩ wonaga No. Now, Dr. Jane, really? Wanakorwo gĩcagi ũgakora ũrĩa ngui irateng'erania during kĩndũ gĩtagwo estrus rĩrĩa ĩna mũrukĩ ona mũtimia noguo koguo rĩrĩa aruta itumbĩ nĩ akoragwo na mũrukĩ na in fact nĩkĩo ũiguaga atĩ niĩ tuonanire o rĩmwe na ngĩnyita nda which is true. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩmwe etĩkĩrire monane nĩrĩo itumbĩ rĩaumaga na nĩ homoni cia mũtindĩkĩte arĩ na kĩndũ gĩtagwo estrus arĩ na hamu so no ĩrĩwe rĩgũthira rĩ nĩ ũguo so literally ndioka ĩtagwo mũrukĩ every month mũtumia nĩ akoragwo na mũrukĩ no arĩ kũruta itumbĩ rĩa wega wa itumbĩ rĩa mũtumia rĩrĩ kũrutwo rĩu rĩikaraga 24 hours so rĩrĩ gũkua nĩ ũguo 24 hours nĩ ũguo koguo na ihinda rĩu athuri nĩ maugaga tũkorwo tũrĩega mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo rĩrauma no rĩo kĩmira kĩrĩa kĩnyorokagia njĩra ya mũthamaki kiumaga very nice so kuonana kĩmwĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ mwega mũno one airĩtu nĩ maretĩkĩra tondũ mena bata hĩndĩ ĩyo na two mũthamaki nĩ akora njĩra ndenderie wega hena kũrĩa tũngĩũkora Dr. Jane ngoragwo Nairobi Hospital Doctors Plaza second floor room 211 namba cia thimũ nĩ 0721938208 icio nĩ cia wabici itaracirikana na ihenya asanti mwĩroreri kĩũria gĩaku nĩ gĩthomo gitũ na kĩũria gĩaku nĩ gĩthomo kĩa mũndũ wothe ũgima mwega wa mwĩrĩ manginya ũcio ũraigua andũ makiuga hamu kĩ na maũndũ maingĩ ona ũcio no kĩrathimo nginya Dr. Jane atwĩra ona ũtenderwa mũtumia it's also a blessing koguo nginya maũndũ marĩa tuonaga tarĩ abnormal tukamenya na mũno kĩ no mabata it's a blessing koguo rĩu niĩ nawe twĩrwo tũmire handũ hega nĩ tondũ wa gĩthomo gĩkĩ koguo ndũgakĩage na thoni igũrũ rĩa gĩthomo gĩkĩ ningĩ mũgĩkũugaga atĩkĩrĩra nĩkĩ nĩ hũra thoni God bless you kuma timu yothe ya ndagĩtarĩ njugaga team tondũ nĩ aingĩ ndagwĩta ũyũ nĩ egũtigwo cokia ũyũ rĩu nĩ team yothe ya ndagĩtarĩ tunakupenda na God bless you bye bye